Muoroto wa muthenya wa gukungwira thayu ni kuhinyiriria bata wa kuhimbiria thayu gatagati ka nduriri itiganite, gwetha na guthingatithia njira itiganite cia kurehe andu hamwe gatagati ka mangi. Kaunti-ini ya Laikipia, ukungwiri uyu tabanirio njera-ini ya Rumuruti kuria anyiti itemi matiganite moete mweke ucio guthingata muingi wa gicigo kiu guikarania na thayu na uiguano. Na muthenya uyu turi na wa message ya mwanya ati nginya andu aria mohetwo thiine wa njera ri no mahote ona gukorwo mari instrument cia gutambia thayu na kugeria kuohanira nigetha thayu ugie wi muingi. Ithuĩ ta andũ arĩa marutaga wĩra njera na arĩa tũkoragwo na bungwa gũkũ njera nĩ ũndũ ũcio nĩ witũ mũno na nĩguo ta wĩra ũrĩa tũrutaga wa kũgeria gũthondeka mũndũ ũcio mwatũrehera ena mathĩna make kumana kũu raiya na akinya gũkũ tũkageria kũmũhe thayũ nĩguo onake rĩrĩa mũthenya ũrĩa akauma gũkũ nĩ agathiĩ na thayũ kũrĩa mũciĩ. Through the CUC nĩ twahotire establish the Rumuruti AJS committee ĩrĩa ĩhotete kũrehe jamii nyingĩ cia Rumuruti hamwe. Rumuruti nĩ kimwe gĩa icigo iria ikoragwo na ngahĩha mahinda kwa mahinda gatagati ka ndũrĩrĩ cia ũrĩithi na arĩmi, ũndũ ũrĩa ũnyiti itemi mahinyĩrĩirie bata wa gũtĩa indo cia andũ arĩa angĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa St. Martin Nyahururu nĩwe Esther Maina na mũrũgamĩrĩri wa njera ya Rumuruti Peter Chege maugĩte ngucanio ta icio itirĩ ũguni na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa gwĩkĩrĩra ũiguano. Nĩ kũhakikisha atĩ nĩ tweta communities hamwe tukageria kwaranĩria na kũrania atĩrĩrĩ kiu turarũĩra ri tungihota gukihũthĩra atia o ithuothe. Kumathomithia uhoro wa kumenya Ngai muno na makiumana kũu abge megũkorwo marĩ ahunjia nene akũiga thayũ na angĩ magakorwo marĩ aki a mĩako na gwaka indo. Muteithĩrĩria wa komishina wa Rumuruti Florence Njeri eranĩire wĩheani wa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na kũnyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Rumuruti gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũiguana na gwĩthema magoti. Kĩgomano gĩkĩ kĩhũthũkĩte kũreha ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ hamwe itemi-inĩ rĩa kũmahinyĩrĩria kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano. Ngiribotere Inooro TV kuma Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.